Kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, igongona rĩa mitha rĩa kũhe President Mwai wa Kibaki gĩtĩo kĩa mũthia mbere ya mathiko make matabanĩtio rĩambĩrĩirie na kũrathimwo kwa mwĩrĩ nĩ mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyolo agĩteithania na John Cardinal Njũĩ na mũthikabu wa Mombasa Martin Kivuva gatagatĩ-inĩ kangĩ. President Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha gatoreki hĩndĩ ya mitha akĩririkana ta mũthuri mũtĩĩku na ũrarĩ gĩtugĩ kũrĩ etĩkia angĩ. He was indeed a father, an elder, and a true hero of the nation. He leaves us as a true legacy of statesmanship that was above ethnicity and favoritism and always portrayed decency and respect for others in his political style. Hĩndĩ ya mahoya ma kĩrĩndĩ, famĩlĩ ya Kibaki nĩ hoeirwo o ũndũ ũmwe na bũrũri wĩ wothe na kanitha. Lord, make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us sow love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Mũtaratara wa mitha ya gatoreki ũrũmĩrĩirwo ikinya gwa ikinya kuma kũingĩra, mathomo, kĩhunjio, matega, wamũkĩri o nginyagia mũthia mayarĩ merirĩria ma famĩlĩ ya President Kibaki torĩa we aratũraga mũtũrĩre wake wa wĩtĩkio. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.